Andu iguru ria mirimo ya matu na njira cia kurumirira na ngwenda komba itakura rugano rugure maabitha borithi gicugini kia Embakasi guku ni kaunti ya Nairobi na maikitie ngono ekwira ria mare na tatu magethara hindi ya mungururio wa indo itakinyanirie ikiro eria maikitio ngono magithondeka maratathi makuo haido irikitie ihinda ria kuhuthika. Maswadi ya Muriithi ni aharirie riboti eno. Tugithie rugano ruru githi na mbere na guthondekwo ni ati guka wahonokire gikuo ciarera thutha wa gutharikirwo ni hiti miaka iri mihituku ni akwite thutha wa gutharikirwo ni njogu ituraini ria Likoni mwena wa Kibwezi kaunti-ini ya Makueni. Mundurume wa miaka 70 kana kuru wa miaka 72 arahithukirwo ni njogu iria iramurangiririe nginyagia arakua ari njira-ini akiinuka. Tharikiro no ni cungiririe mirurungano ituraini riu aikari makiuga ati maabitha borithi ni makigiria maabitha borithi kuoya mwiri. Mwangi wa Maina ni mwandiki wa mohoro na ari no horo cio makiria.